Ingera kuga atiriri horo wa BBI o ta uri ukoretwo wi mawoni makwa o ta uri njugite hau kabere no nyende mu andu marore horo wa BBI mamithome wega mamenye niki ki hau mundu ndakarugirire na thiini wa BBI ri andu aria mathondekete BBI ni njui mena objective njega na ni njui mena wendi mwega but ndukari horo wa BBI ko ndu mithomete etha document iyo mithome page by page. Riri tirita ria kuga atengania ni athomeire withomere BBI okoro ni njega mihitukie okoro ti njega miguithie. Kwa maritwa njitagwo Alfred Wanyoike tahuria biashara na taikaria Thika na Kiambu tukenetio ni BBI kurekererio niguo hahuire andu marakoragwo nayo ya kuria nyamu ino ekoimari tumenye kiria gi thiini riu ni thiru riu kiria tureka ni turia andu aitu mathome ibuku riu marore kiria kiega makiamukire marore kiria gitari kiega gicenjio moige marute mawoni mao na ni turakiona gwi tundu twega turi ku thiini na no tukira tukunyite mbaru ta uhoro ucio wa governor wa counties kuheo mbeca gicunji gia 35 mbeca guthie county-ini ucio ni undu mwega tondu counties ni gukorwo na kigina kiega gia gutungata Wanjiku. Undu ucio ungi wa deputy governor gukorwo na portfolio ucio no mwega. Undu uyu ungi wa youth kuheo miaka 7 ni wega no tukiuge na makihurwo njeki na kagina magatiga kurekererio ono kehagwo njeki ya miaka 7 wakihurwo kagina kaigana ona. Njitagwo Franklin Mugambi ithuĩ nĩ tũramĩenda na nĩ tũramĩsupport tondu nĩ tũrona onakorwo tũtirĩkĩtie na gũmĩthoma maũndũ marĩa tũraigua mayo nĩ tũraigua nĩ maũndũ mangĩ tũteithia tũtikorora mũno maũndũ ma itĩ iria irerwo nĩ iratengwo cia andũ fulani gũtirĩ mũndũ ũratengerwo gĩtĩ tondu ona arĩa tũrecirĩria atĩ nĩo makacioya no korwo tĩo bado zitachukuliwa ni wananchi na nikio turauga kindu kiria turenda muno thiini wa BBI ni support iria mathondekete ya gusupport the youth andu aria nini kuewa mikovo nigetha mahote kuruta mawira mao ona mundu uria utari mwandike akona mbeca cia kuruta mawira make kuria kurutira na idarira maraya uria kuria mbeca icio miaka yo 7 mundu uria mugi ni agukorwo eteithitie tutikorora no munene kana niki turenda mbeca iria irahuthika Kenya sikolo ni iramenyererwo maundu ma corruption akorwo BBI ni kuhota kunina corruption Kenya ino ana kungikorwo na itĩ cigana atia they are okay as long as pesa za mwananchi zinachungwa.